arahomega nyambe gunyita ugeni guku tikungene gwa Kameme TV muthegi wa ruriri na ndokana nigetha ngumenyira bũrũri ũrathi na mbere na gũkĩgariũra arĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ na nĩ atĩ no ũrathi na mbere na gũkĩrĩmia na no kũrĩma gũkũmia. Njĩtagwo Maina Kĩgwa mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ maathani ndo mwangi nake Maina nĩ wakumoro kũrĩa kaunti ya Itang'a, kaunti ya Murang'a. Twĩ Nyambura Mũca metha-inĩ wa thĩrĩ na njĩra ciĩko ĩmwe kwa ĩmwe ngũnyita ũgeni tũrika thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Ngwatanĩro ya mabishofu kanitha-inĩ wa Katoleki nĩ makomithĩtie mĩario ya kũnyũrũrania ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ atongoria thirikari-inĩ hamwe na mwena wa mũng'ethanĩro, makĩerekeria ndũmĩrĩri yao kũrĩ andĩki a mohoro mabishofu aya arĩ hamwe na bishofu wa diocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria. Oho nĩ makomithĩtie ũhũthĩri wa nyanake hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti, makiuga ũũ nĩ ũgwati mũnene rĩrĩ bũrũri werekeire gũtabania gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. That it may impart grace to those who hear. Letter of St. Paul to the Ephesians, chapter 4, verse 29. System is meant to ensure the space for the flourishing of the citizens' life, development of their welfare and well-being, and peaceful coexistence. We are disappointed and embarrassed over the recently grossly indecent public utterances of our national leaders and those in the opposition. This is totally unacceptable. In so doing, the leaders disrespect the Kenyans themselves. The office of the presidency should always be respected, as it represents our republic. It also calls for the dignity it carries when addressing national issues. We therefore decry the shameful spectacle that we were treated to by our leaders recently. Respect for one another is mutual and goes beyond political affiliation and must never be devalued to shameful show of insults. We expect this respect for Kenyans from all offices by truly living up to the nobility of the responsibilities they bear. We have also watched with consternation as political goons disrupting meetings and desecrating places of worship, utterances that demean the dignity of high public offices. We continue to see and hear abuse, insults, and messages of hate hurled by our political leaders at each other. We cannot afford to degenerate into the primitive culture of goons, but rather must uphold righteous leadership in democracy. We particularly are appalled by the patronage system and culture that does not respect human life, that is promoting goonism and recruiting of youth into youth criminal groups. The proliferation of the culture of goons, used to intimidate, bring disruptions in meetings, and even kill, can only thrive if it is sponsored and protected by powerful individuals. These goons work for their paymasters, who can easily be identified by our criminal investigators. Moreover, it is happening in the sight of those in charge of security in our country and even our law enforcers. We still have unresolved events and circumstances where we lost many of our young Kenyans.
Our young people are still living in the trauma of abductions and life threats. We must ensure that all Kenyans enjoy their personal freedom and do not live in the fear of any threats to their lives or freedom. However, we as Kenyans must also use our freedom responsibly. The issue is not about compensation, but respect and protection of the lives of our young people. We remind our leaders that politics and leadership are not entitlement, but an obliging responsibility and service to the people. Therefore, oya asieni athikafu wa kanitha wa Katoliki tugethi na mbere gikundi kia arimu bora nigiukireire kiama kia arutani atumia giake wota akumana na gukorwo makirenga arutani atumia mbeca iria itaramenyeka wira uria ikoretwo ikiruta gikundi gikiuria ruhonge rwa uthuthuria DCI gutabania uthuthuria Braginyo thiini wa rugamiriri wa kiama giki giake wota na oho makinya make watho matacokerio aria makoretwo makiagarara watho ihinda-ini ria miaka 10 arutani atumia 150 merikanite gukorwo makirengwo ciringi 200 mweri elimu bora riu egethingata kewota icokie mbeca icio. Kumekuwa na matokeo ambayo walimu wanasema kwamba fedha zao zimekatwa bila idhini yao, na vile tunajua sheria inavyosema ili ni kosa, na kwamba unapoguza mshahara wa mtu unafaa uwe na authority kutoka kwake, ama uwe na authority ya koti, ama iwe ni jambo ambalo limepitishwa na serikali kama kodi ama mambo mengine yale yanahusika. Kwa hivyo tunasema tunataka kuwe na uchunguzi ili wale wote waliohusika kwa hizi shughuli za haramu waweze kuachali kupitishwa kwa waweze kwenda kotini na kujibu mashtaka ya kuchukua fedha za wenyewe bila idhini. Vile vile tunasema tunaomba Wizara ya Elimu iweze kueleza Wakenya vile hiki kikundi cha Kiwata kiliweza kuanzisha hizi shughuli zao na vile vimekuwa kifanya shughuli zao na linafanya shughuli zao kutoka wapi. Kwa tume ya walimu tunasema pia tume ya walimu ina jukumu la kuweza kufanya audits ili iweze kuhakikisha kwamba hakuna jambo lingine kama hili linatokea, na pia iweze kutueleza ni fedha ngapi ambazo zimeweza kwenda katika Kiwata, kwa sababu najua mwajiri wa walimu ni TSC, na ili jambo aliwezi tokea kama hawana baraka kutoka kwa TSC. So sisi tunasema bunge pia iweze kushughulikia, iweze kujua, kwa sababu hizi ni wafanyakazi, na mfanyakazi anapofinyiliwa kuna tume, kuna shughuli za bunge, departmental committee ambayo yashughulikia haki za walimu. Pia rais tunamuuliza aweze kushughulikia hili jambo, aweze kuingilia kati na aweze kueleza Wakenya ni jambo lipi ambalo linaendelea, kwa sababu tunajua sisi kama washikadau katika elimu, mwalimu anapodhulumiwa matokeo yale yanarudi katika darasa. A teacher who is not happy cannot even deliver the content that is supposed to deliver. So for us, we're also urging, we've seen already they have gone ahead to stop the deductions. We are going ahead to even urge them to return the illegal deductions that they've done, to go ahead and reimburse the teachers the amount that they've deducted for the years. Those teachers who had not willingly joined according to the law, because the law is very clear on deductions, you need to actually give your consent either by court. Court orders can be able to initiate the deductions, but in this case there are teachers who are claiming the monies were deducted without their consent. So we are saying stopping the deductions is not enough. Go ahead and return the illegal monies that you've deducted for years to the respective teachers. Tukithina bere minister ya ugima wa mwere yugete kaunti 26 nishiri na nabane ne aiku iria cionekanaga hindi iria atumia marayo ciana kumana na uguo thirikari ni athite ruhonge rwa wendia na uguri wa dawa
rukorwo rugitwara ndawa iria ciendekanaga atumia marĩa aritũ nĩguo kũrigĩrĩria ikuũ ici. Akiaria ari mwena wa Naivasha mũcemanio-inĩ na maminista za ũgima wa mwĩrĩ a kaunti ciothe 47, minista ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩaugĩte ikuũ iria ciumanaga na atumia makĩheo ciana nĩciongererekete na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ 26, akiuga thirikari nĩ ĩkũrora mĩtaratara ĩrĩa ĩkwambĩkwo ya kũnyihia ikuũ icio. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya magavana Katra Ali nĩaugĩte wongerereku wa ikuũ ici nĩ ũndũ thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrora na kinyi. Don't mix patients. They have got different problems. So we have taken 26 on the availability of the essential drugs that will help our mothers when they deliver. Katra, DG, you have Katra's number. Give her the letter I sent to KEMSA. Now I'm going to send another letter to KEMSA today, telling KEMSA that you can deny the counties any other commodity, but not those ones. KEMSA, even if a county has not ordered the other drugs, a drug like Betocin, which saves the life of mothers, and a drug like caffeine citrate, which also save the life of the newborns, we need basically to give to counties. Let them hold on the other ones, but those two, because we want to reduce the maternal death in this country and the newborn death. Waziri, I know the DG is an awesome guy. In this country, we are losing 15 mothers every day. As we sit here right now, there is a mother who has passed on. As we sit here, Waziri, we are losing 92 newborns every day. People either sit on a patient because they want to claim that money, or they refer that patient to a different place suffering because that woman cannot get the services. The CEO this morning told us that there's a task force going to be formed to make sure that level 2 and level 3, she told us that there's 2 billion shillings that has been approved in the supplementary budget, and we thank you for that, but we wish that it's expedited, because even as we speak here, there's a woman giving birth somewhere. Duale akiuga thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtigĩrĩra aheani a motungata ma ũgima wa mwĩrĩ icagi-inĩ nĩmekĩrwo mũtaratara-inĩ wa SHA nĩguo mahote kwamũkagĩra ũrigiti rungu rwa mũtaratara ũyũ. From July 1st, we have agreed we're going to we share with the counties. From July, as we have already budgeted our bit, the counties will put theirs. CHPs, they are our frontline healthcare workers. They must be covered. You can't take a sick person. You can't take a sick person to a hospital and you are not covered, and the sick person has a cover. You know, it's like what I had a problem with the doctors. When the system knocks out on the 9th, a doctor is treating a patient, the patient has a cover, and the doctor has no cover. We also report those. We are leaders of this country. We will be held accountable in front of God. We cannot run away from that. In one way or another, we can be able to change something. So Muhesh, if you can only be, sorry I tell him Muhesh because he was my MP sometimes back, CS, please, if you can announce that and say and instruct KEMSA to basically give us those basic commodities for mothers and newborns. Let them not tie it to the pending bills. That one we can be able to appreciate. Mũikarĩri gĩtĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa rũhonge rwa CEC Ndagĩtarĩ Kelvin Osuri nĩacakaĩte namba nene ya airĩtu arĩa mohete nda cia tene matiyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũyũ wa SHA. The young people in our community who give birth, that the lack of protection from with regard to the insurances. And I will tell you, and I've said before, the two ways to kill health, CS, is to commercialize health or to politicize health. You don't have to do anything else. Just commercialize it or politicize it. Then it dies. So when women go to our facilities and for one reason or another, the mindset of the healthcare worker is how can they see a pregnant woman and they see money. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngima Mũgo. Naruo rũhonge rwa wendia wa macani rwa KTDA nĩ rũrutĩte mũkana wa gũtharara gwa thoko ya macani
makiria mabũrũri-inĩ ma Kiarabu kumana na mbara bũrũri-inĩ wa Iran. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa KTDA, gũkinya rĩu thito cia KTDA ciĩna macani ma mũigana wa ciringi bilioni 3 kana bilioni 3 marĩa magĩte njĩra cia gũtwarwo thoko-inĩ cia mabũrũri maya. Rĩu ũndũ ũyũ ũkĩiga thoko ĩno hatĩka-inĩ ya hathara kuona thogora wa macani waya kũgwa nginyagia ciringi 10 harĩ kilo harĩ mĩeri ĩrĩ yũkĩte. Mwandĩki witũ nĩ Batari wa Mwangi wĩna riboti ĩno makĩria. Kenya makiria mabũrũri-inĩ ma Kiarabu rĩu rĩ ũgwati-inĩ mũnene ũndũ ũrĩa ũrehetwo nĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Iran. Rĩu macani ma Kenya makiremererwo gũkinya thoko-inĩ. Kũringana na rũgamĩrĩri a kĩbũrũri rũhonge-inĩ rwa KTDA arĩa mararagia mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, gũkinyiria rĩu macani ma thogora wa ciringi bilioni 3 marĩ thito-inĩ cia KTDA magĩte methiĩre kuona meri iria imakuaga nĩ itithĩtie thabarĩ ciacio gĩcigo-inĩ gĩkĩ. The shipping lines are withdrawing, so you find buyers are buying their products but they are arriving in our warehouses in Mombasa. So the problem that will face us is a lack of space to store these products. We are aware that the Strait of Hormuz have been having a lot of issues, and those are the routes that we normally use to take our teas to these Middle East countries. Unfortunately for us, the route has been closed because of the ongoing war between the US and what is going on in the Middle East. And as a result of that, the transport has increased. Kũringana na mũikarĩri wa KTDA Enos Njerũ, rĩu arĩmi makũrĩirwo maitho nĩ hathara ya nginyagia ciringi 10 harĩ o kilo ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte, maũndũ mangĩikara ũrĩa marĩ ũmũthĩ. Some buyers are also trying to use a longer route so that they also get their product to their destinations, because there is also other ready market which is waiting for this product. So in as much as there are these challenges, it's like now the costs is taken back to the farmer. We are bearing all these costs. This is going to eat now into the farmers' earnings, I'm sure, at the end of the financial year and during the bonus. You are aware that every other day the issues of labor keep on going up, and we are trying to find a middle ground so that at the end of the day, as you know, the mantra of KTDA, we normally say farmers first. Ningĩ KTDA no ĩcakaĩte kuongerereka gwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ, makiuga rĩrĩ no ikinya rĩngĩ rĩtigĩtie ũrĩmi wa macani na nditi nene na rĩngĩcũngĩrĩria kuongerereka kwa ngarama ya ũrĩmi wa macani. We heard that fuel prices rose by 40 shillings. That was diesel, and majorly in our factories we use diesel. More so the vehicles that the reef carriers that we use diesel because it is usually has lower price compared to petrol. But currently, as they are now pricing, they are at par at a price of 206. So right now we are asking now what do we do, and in the same way these are issues that will now increase the cost at the factory level. Harĩ Kameme TV retorako ni Bataro wa Mwangi. Thagio Batari wa Mwangi. Na rigoti nene rĩa Kiambu nĩrĩrũgamĩtie mĩhang'o ya waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Gĩthũngũri. Mũgũnda-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ ndundu ya athuri o ũndũ ũmwe na thirikari. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ Bahati Mwamuye nĩwe ũrutĩte watho ũyũ na athana indo ciothe cia waki wa nyũmba ici ikorwo ikĩeherio mũgũnda-inĩ ũcio nginya cira ũcio ũkorwo ũkĩinĩkĩrĩria. Wambui wa Icũgũ nĩwe na riboti ĩno makĩria. Waki wa nyũmba cia raithi mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrĩ na ngucanio gatagatĩ ga thirikari na ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Mũcirithania wa igoti inene rĩa Kiambu Bahati Mwamunye agĩathana mĩhang'o yothe ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ mwene kandarathi ĩkorwo ĩkĩrũgamio na akorwo agĩthengia indo ciake ciothe iria irĩ mũgũnda-inĩ ũyũ nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ rĩrĩ nĩ aramati a ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũthikĩrĩrio na gũtuithanio. Wakiri Njoroge Mwangi nĩ ũratongoria mawakiri angĩ cira-inĩ ũyũ. Justice Bahati nĩ atũteithia muno ta rũrĩrĩ tondu nĩ auga atĩrĩrĩ kũu Gĩthũngũri kĩa Wairĩra gũkũ tũrĩ na kũrĩa ũrathi wa mũgo wa Kĩbirũ ũrathithwo atĩ nĩ tũgwaka thingira wa irĩi. Igoti nĩ rĩauga atĩrĩrĩ ũtirĩ mũndũ abatirwo gwaka kũu
Gutire mundu abatirwo gwaka kou na andu aria makite kou onako ni government na andu wa Muchomba ni mahe orders marute mabati macio maundu maria mothe mekite kou marute umuthi na father ni twahe orders kuga atiriri utire mundu ena hinya kana hoti wa kuruta wira nginya petition iria tufailite thini wa igoti iyo ithikiririo na tuheo judgment. Koguo twina gikeno kinene muno ni twaritugeretio ni gikundi kia aramati a unduire na kumenyera indo na mitugo na unduire Kenya Unity Gitau Wavoro niwe muikari giti akiuga riri ni ikinya riagiriru. Itua riri riukite o riri ndudu ya athuri na nyakenyo a Gikuyu moragite inya na nyungu magithingiriria thirikari kuigua na gutugiria unduire tondu hinda riria turarikiria mweri urathirire mweri 19 ni twari igoti-ini na tutiakenire tondu kwerirwo guikare uria kuri na andu magiuka guthie na mbere gugicoka heo ndengi ndaiguire yo imathika thegiuka na ikineanwo na wira no urathie na mbere ngakiuria atiriri kai githunguri itare thiini wa watho wa thirikari ya Kenya uria ungitea order ya igoti kana utie ruriri atho cio twaheo ni igoti ni nguria honge ciothe cia thirikari itu njega thirikari twendete ciathikire ondeo tweterere muthenya uria twerwo ni igoti tugacoka nigetha tukarikie wira ucio wa mugunda uyu. Munene wake wakiri wa Jikongoshi akiuria aria makuruhanitio makoro magitia watho wa itua ria igoti wira uria urutitwo ni kumfuko athuri aya na atumia kumfuko ko preserve heritage na inheritance ito igai ito ko ni ndakena muno kuga atiriri igoti ni ya preserve githunguri kia Wairira nginya petition ithikiririo na tuheo judgment. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu ndĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Kuma Kiambu nĩ tũgũthoka kũrĩa Nyandarua. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩrekereirie arwaru makĩria 24 arĩa makoretwo marigitĩtwo no makaga mbeca cia marĩhi thibitarĩ-inĩ wa JM mwena wa Alkalao. Arwaru acio arĩa aingĩ ao nĩ atumia 16 amwe maheirwo ciana makĩria ma mĩeri 3 mĩhĩtũku no makĩremwo nĩ kũrĩha ngarama ya ũrigitani. Gavana wa Nyandarua Kĩarĩ Badilisha agũcerete thibitarĩ-inĩ ũyũ kuona ũrĩa ũratwarithio na mbere kumana na mateta ma mũingĩ wa Nyandarua. Nĩ hĩndĩ ya icera thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki mwena wa Orokarau kũrĩa gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarĩ Badilisha oririe ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thirikari nene kũrora kerĩ marĩhi ma SHA kuona arwaru aingĩ mareyandĩkithia no makaremwo nĩ kũrĩha ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria kũhingĩrwo thibitarĩ. Andũ aya me gũkũ amwe nĩ maikarĩte mweri ũmwe, mĩeri 2, mĩeri 3 na wamoria makauga ati mbeca iria mekĩrĩirwo kũrĩha cia SHA ci igũrũ mũno gũkĩra ũhoti wao. Na ona SHA ĩ programu njega mũno no twende ĩtuĩke reviewed tondũ ta ithuĩ aruti a wĩra thirikari tũraruta mbeca nyingĩ na tũtirĩ na thĩna kũruta mbeca. Ona andũ arĩa mena ũhoti matirĩ na thĩna. No andũ a kĩrathi gĩa thĩ no twende kũgĩe na mũbango either andũ acio ona maheo free SHA kana marĩhio mbeca mangĩhota kũrĩha. Badilisha augĩte thirikari ya Nyandarua ĩgũkorwo ĩkĩrĩhĩra arwaru acio makĩria ma ciringi mirioni 1 hamwe na marĩhi ma SHA orĩrĩ thibitarĩ ũcio wa JM ũretia makĩria ma ciringi mirioni 123 kuma rũhonge rũrũ rwa SHA kuona nĩ rũkoretwo rũgĩcerithĩria marĩhi kũrĩ mathibitarĩ. Thĩna nĩ atĩ amwe makaremwo nĩ kũrĩha na arĩa marĩha twaheana service SHA ĩgacererwo nĩ kũrĩha. Rĩu mathĩna mau nĩ mekwenda marorwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa twerirwo atĩ every mweri 14 tũrĩkorwo tũkĩrĩhwo mbia icio cia SHA rĩngĩ na rĩngĩ nĩ irathiĩ mweri ũmwe mweri 2 tũtonete mbeca icio na nĩ ĩrarehe thĩna
tondu programu ino twiciragia ni guka guteithiriria urigitani kana health, universal health thini wa bururi witu. Aria magunĩkĩte kũrutwo wodi maugĩte makoretwo na matarania na ciũria nyingĩ kuona aruna ao maramakora thibitarĩ na kũmatiga thibitarĩ, makiuga marĩhi ma SHA nĩ mekĩrirwo igũrũ na makĩria kũrĩ andũ arĩa matarĩ wĩra. Ithuĩ tũrĩ arĩmi anini na tũtirĩ na mawĩra, tũrĩ thirikari itũ ĩrehe ũndũ tũngĩhota kũrĩha SHA ta ũrĩa yaigananĩtie NHIF ĩhote kũiganania mũndũ wa thĩ na ĩhote kũiganania andũ othe, tondũ rĩu wĩrĩtwo ũrĩhe 650 nĩ ũrenda ciana irio na mũthenya ũrathiĩ wera ũrĩhe 8,000 mwaka mũgima ndũngĩciona advance. Koguo no tũhoe thirikari ĩtũthondekere SHA, ĩtũthondekere maũndũ ma SHA na tũtingĩremwo nĩ kũrĩha mangĩtũthondekera. Ndĩraigu wao nĩ gũkwama gũkũ, ona andũ nĩ moka nĩ mainũka amwe magagũtiga. Ona aciari arĩa endwa ao mareheirwo ngarama icio maugĩte marendetio indo igathira mĩciĩ na amwe gũtigĩrwo ciana aciari ao mahingĩrĩirio thibitarĩ. NHIF yathiaga direct, mũndũ ahetwo mwana akaheo ndawa na akainwo na akarĩhĩrwo. No nĩ tũkwenda kũgĩa na ũhoro ũcio governor auga national government take precautions na yoe hatua nene mũno ya kũ make sure atĩ SHA nĩ affordable he mũndũ wa gacembe. Ũguo eciria aiguĩra andũ tha, ndamũringithania na thibitarĩ ĩno ĩtagwo JM arĩ mũndũ wa tha mũno wa gũteithĩrĩria mũndũ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Oya, na riboti ya Jimmy wa Muthoni ĩtĩkĩra na gĩtĩo twambe tũthũmũre oro hanini, no kahinda gatarĩ coho no ngũcokereria na mohoro mangĩ maingĩ ndũkavacie mĩtambo. Kameme TV. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia utuku. Homuka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biashara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kũmatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biashara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahu wa Kareithi, naniĩ Wangarĩ wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV ikĩgera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Hihi
wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru, tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Oya, gunyitogeni ona rege turathie na mbere na mohoro gitao goko ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Tukimrika ripoti igeni ati gwataniro ciama iria ciobete mung'ethaniro na ithiite na mbere gukumithia ciiko cia kuhuthira nyanake guthagathagia micemanio yao ciiko iria makuruhanĩtie na honge imwe cia thirikari. Kiama kia National Liberal Party rungu rwa mutongoria wakio niwe Dr. Augustine Muli na mwandĩki mũnene Omondi Koyo nikio gĩa ica ikwe gukumithia ciiko ici gikiugo ni ugwati ũngĩerekeria bũrũri hatĩka-inĩ na harĩ bata thirikari ĩgĩe na ũigĩrĩrĩki. What we are witnessing is neither isolated nor random. It is a well choreographed pattern that is deliberate, dangerous, and deeply troubling. Let us walk it through. In August of 2024, the party leader of National Liberal Party, Dr. Augustus Muli, was violently attacked by unknown people who cautioned him against seeking justice following his controversial election as the Azimio nominee to the IBC selection panel. This matter, we reported it to the DCI headquarters, and it is close to a year, nothing has been done. Earlier this year, in Odhaya, within the sacred walls of a church, a place where hands are lifted in prayer and not in defense, there was an assassination attempt on the former Deputy President's life, His Excellency Rigathi Gachagua. If a church is no longer safe, then where is? Then in Kisumu, another shadow fell, this time upon Senator Godfrey Osotsi, a servant of the people, targeted in broad daylight by goons. On Sunday, the 12th of April 2026, as if what has been happening is not enough, in Kikuyu, a peaceful rally that was organized by the opposition leaders, what should have been a peaceful assembly turned into yet another theater of chaos, a calculated disruption, a violent interruption of democratic expression. Among those present at the rally were His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, His Excellency Rigathi Gachagua, and other leaders of the opposition whose only offense is daring to offer Kenyans an alternative government that will be legally elected. We ask, how many times must this happen? Oya, tugithi na mbere rĩrĩ mĩhang'o ya kwandĩkithia aiki a kura ĩrathiĩ na mbere ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari na ihinyĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC kuongerera ihinda rĩa wĩyandĩkithia nĩguo gũtigĩrĩra Akenya othe arĩa marĩ na ibandĩ nĩ meyandĩkithia. Ikundi ici ikoretwo igĩtabania kambĩini taũni-inĩ ya Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie kũhinyĩrĩria Akenya na makĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria nĩguo kwĩyandĩkithia. Ihinda-inĩ o rĩu IEBC yugĩte nĩ ĩbatiĩ gũtabania kambĩini ĩno icagi-inĩ na mataũni-inĩ kũrĩa ũingĩ wa andũ ũrĩ.
We were flagging off this procession, which has been organized. We've organized jointly with the Integrated Progressive Organization. This is an organization, a CBO within Nairobi, who basically they work within the informal settlement. And today we were just, the procession is aimed at continued sensitization of the members of the public who are yet to register as voters, to do so within the remaining days before the exercise is closed. We've also partnered with the IBC to ensure that we reach out to a large number of the population who are yet to register. So basically that is the exercise we had today. Yesterday there was also a similar procession by the Tuko Kadi, which is also aimed at increasing the numbers of those who have registered. And all this procession, we are working with the police to ensure that they are orderly, they are not interrupted by people who might have ill motives to disrupt the exercises. We are in touch with the IBC and we will keep doing that to push beyond the dates that they have indicated for mass voter registration, but massively to include the informal settlements. That is where the bigger populations are living, and as it stands, it's a bit marginalized because the number of registration centers are not adequate. Ours would be to keep cooperating with the IBC to make sure that registration processes and procedures extend to the informal settlements. Tuandikishe kwa wapigaji kura ili kikuja mwaka ujao kura yetu iweze kutuongelelea. Tujitetee kwa kura yetu. Tusikuwe watu wa kupiga kelele hii inataka ifanyikane hivi, lakini ikifika wakati majukumu ni yetu tunasema acha kinafanya. Kugera kuone ate kamite ithura mihaka IBC ni tovanetie mucemanio mwena wa All Kalau Nyandarua iri na muoroto wa kuha ikari kuyandikithia taiki ya kura. Kamite no iratanya kwandikithia taiki ya kura ero makiria ma 41 kahinda-ini ka thikũ 30 no gũkinyanĩria na ũmũthĩ aiki ya kura gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 kĩa namba ĩno no meyandĩkithĩtie. Nĩ mwena wa All Kalau Nyandarua kuria komishina wa IEBC Anderito aragomanite na atongoria a rũhonge rwa wathani wa matura o hamwe na atongoria a kanitha niguo kwambika mitaratara ya kũha mũingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kaunti-inĩ ĩno. Na tuma atongoria othe a Nyandarua aria mahusikite na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũhoro wa ithurano na ũhoro wa kwĩyandĩkithia kwa aikia a kura, na gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmĩte tũke gũkũ nĩ twaranĩrie tumenye nĩ maũndũ marĩkũ tũgwĩka nĩgetha tuone ũrĩa andũ arĩa mateyandĩkithĩtie mekwĩyandĩkithia na tũmethe kũrĩa marĩ na twĩtĩkanĩrie atĩ nĩ wega kwĩyandĩkithia na anake aitũ na andũ arĩa othe matarĩ meyandĩkithia ta aikia kura mena ihinda rĩa kwĩyandĩkithia. Tuma gũkũ twĩna andũ arĩa manyitĩte itemi maũndũ-inĩ mothe ma ithurano na wĩyandĩkithia, twĩna county commissioner, twĩna county government, twĩna atongoria ndini na twĩna andũ arĩa makoragwo na wathe, twĩna youth na twĩna andũ a IBC na andũ othe arĩa ona arĩa itanagweta kinya andũ arĩa mandĩkithagia ibandĩ. Nderito ugite wandikithia wa kura Nyandarua ukoretwo ukiigucia na kwa ihinda riri kamite ino ihotete kwandikithia aikia a kura eru gicunje kia 20 kuma hari 100 kuma hari andu makiria ma 41,000 aria maratanyitwo kwiyandikithia. Nyandarua ni koretwo ithiete kahora muno thiini wa wiyandikithia na nikio tuguka nigetha twiaranirie twirirwo ni mutongoria wa kaunti no wa ithurano ati 21% ya namba iria mahetwo nigetha andu othe maria megũkorwo meyandĩkithĩtie mweri ũyũ, tondũ mũramenya nĩ twambĩrĩirie wĩyandĩkithia ũyũ wa gũthiĩ kũrĩa andũ marĩ kuma mweri 30 mweri wa 3 na tũkarĩkia mweri 28 mweri ũyũ wena, na nĩkuo tũreyũria thikũ icio itigarĩte nĩ atĩa tũngĩhota kũrehe andũ aitũ aingĩ arĩa mateyandĩkithĩtie nĩgetha meyandĩkithie tume 21 tukinye 100% ya andũ arĩa megũkorwo meyandĩkithĩtie
tondu Nyandarua ina andu aingi na meku aria mateyandikithitie. Ihinda-inĩ o rĩu Ndiritu nĩugĩte mĩhang'o ya wandĩkithia wa kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkarau nĩrũgamĩte kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu David Kĩaraho, mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũcokereria thutha wa ithurano nini gũtabanio. Kũndũra gũtareyandĩkithio no gũkũ Karau tondu kwĩna by election, ũguo handũ hena by election register yambaga kũhingwo, no kwarĩkia kwĩyandĩkithio, kwarĩkia by election yarĩkia gũthira, andũ a Karau nĩ makahingũrĩrwo o thikũ 30 nao meyandĩkithie, ũguo matigakorwo na wasiwasi atĩ nĩmatigĩtwo, nĩ tondu hĩndĩ ĩyo makahingũrĩrwo thikũ 30 nĩ thutha wa gĩthurano kĩrĩa gĩgũkũ gĩathira, nĩgetha nao magĩe na mweke wa kwĩyandĩkithia o ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Gĩtahi. Nake mũmbunge wa Kirinyaga gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ atũgĩrĩtie tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikinyanĩirio nĩ thirikari nene gĩcigo-inĩ kĩu, akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ya ũtambia wa thitima hamwe na barabara ya Kagumo gũthiĩ Kĩamaĩna. Gĩtarĩ oigĩte nĩ megũikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩguo mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũkorwo ũkĩgunĩka. Ĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ya ũtambia wa thitima na waki wa barabara ya Kagumo gũthiĩ Kĩamaĩna gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, nĩkuo mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ atũgĩrĩtie wĩra wa thirikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Gĩtarĩ augĩte mũingĩ wa Kirinyaga nĩ ũkeire tabarĩra ici makĩona maciaro ma thirikari mathurire kwa ũingĩ. Gĩtarĩ agĩtũgĩria ũrutithania wa wĩra gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti na makĩria gatagatĩ ka mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Deputy President, watu wa Kirinyaga wanapenda maendeleo na wameniuliza, although najua gavana ameanza kuengage, tuwasaidie on a number of things. Number one, sisi ni wakulima wa kahawa na kuna deni ilibaki kwetu, na wakati tulikutana na watu wa kahawa, our governor alipromise kwenda kwa rais at least tupate waiver. Sasa mkishikana na governor, hiyo maneno itakuwa mnataka deni ishe ama mnataka iendelee. Nikisema kahawa 2 term, sawa, na nikisema deni mnasema 2 term. Kahawa na deni. Nini wake speaker wa bunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi augĩte rĩti ihinda rĩa ũteti no nĩ gũtungatĩra mũingĩ. Mũteti agĩkinyĩria atĩ mũingĩ ndũrenda ũteti wa irumi, ĩndĩ marenda marutĩrwo wĩra ũrĩa merĩirwo. Maendeleo makelele, maendeleo na matusi. Mimi nataka kuhakikishia wananchi wa Kirinyaga, mlitupatia kura ndio tufanye kazi, na ilipofika 2027 tutakuwa na kitu ya kuonyesha ile mambo tumefanya kwa barabara, ile mambo tumefanya kwa industry, ile mambo tumefanya kwa stima. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru augĩte thoko 13 cia kĩrĩu nĩ igũkorwo igĩakwo na thirikari nene kũgacĩrithia wonjoria kaunti-inĩ ĩno. Sasa Kirinyaga Central tumeongezewa phase 2, soko kubwa sana inajengwa pale Kerogoya, phase 2 ya gorofa. Mnataka tuachane na hiyo soko tuende opposition? Tuachane na soko? Hapa Kanyekini tuliambiliwa soko ya Mokindori, hiyo imechorwa, kile kimebaki ni sisi kama county kupeana shamba, na hiyo shamba ndio tumekuwa tukitafuta. Mimi nataka kuwauliza watu wa Kirinyaga Central, tuachane na hiyo soko alafu tuende upinzani? Tuachane na hizi barabara za lami? Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kuma Kirinyaga tũgĩcoka Kiambu, aikari itũra rĩa Rockline taũni-inĩ ya Kiambu maraikara na wagagu thutha wa nyamũ ĩrĩa marekwa gũkorwo ĩrĩ hiti gũkorwo ĩgĩtharĩkĩra mahiũ mao kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ. Makaya maya meyumĩrĩtie rĩrĩ mbũri 6 itambururetwo nĩ nyamũ ĩno, famĩlĩ ĩgĩtigwo ĩgĩtera hathara nene. Wambui wa Icũgũ na riboti ĩno makĩria.
Ai, niona nigete MCA. Ni augite ndiho. MCA. Nona ruo ucio. Nona manager nona ucio Jackie ucio. Na ta kawaida ndahurira cifo na ndahurira assistant chief na nitukurite MCA mburi ni ndie na ndoka ndaona makinya ndekira wira nima ti ngui ni hiti icirikitie guciria mburi icio ithathatu na ta kawaida ndakimenyithia cifo ndamwira ino ti ngui ni hiti na njira KWS ni marageria kumanyita niguo mahote gutumwo gikaro giki moke marore kuria hiti weri no matanagiuka ni ndakimera angiko matigugiuka turi anake tukugeria kumobilize uria tungiethana na nyamu tondu irio within itanakiria ciana kana itanaria mburi iria ingi na ndakirwo njeterere KWS ati ni megu communicate ni meguka na twakiguithaniria na bwana chief gikinya hoi-ini report ikorwo yukite niguo tumenye nyamu yo haria ikiri ni turamukaira uria mungihota gututeithia nigetha hiti yo tuike ya kunyitikana nigetha ona mwana ndakahitie kana ona mundu mugima acemanie na hiti yo nigukaira thirikari muingirire itura riri ritu ria Rockline mutuike ya gututeithia nithiete hathara nene muno tondu hau niho harari mwihoko wakwa thaicio na ndiramenya nguika atia kana nguthie na mbere atia giko kiria gikigite muci uyu ni hiti ciukite ikaria mburi na oro riu ica ikuhi ona tutininite mieri iri haria murimo wa haha turi hetagwo kihingo kurio murimi ungi uraririrwo mburi ciake na njira teno guku turi gwitagwo kwa mbari ya muiruri na mwene mburi uria uririrwo mburi etagwo ng'endo nitwarikia kuona na nitwarikia kuoya mbica mburi iretwo mburi ithathatu na thiini wa mburi icio ni hauma mburi ithatu ciuma na mahu koguo toto ya mburi icio ciothe tungitara ni mburi kenda urithitie mburi kenda ikario oro uguo iyo ni hathara nene muno koguo ni turakaira thirikari na atongoria aria maikarire ite tha ici ni magire gutuofaga kindu gitagwo social capital tondu twi haha ithu tutikoragwo na hinya muingi oni moi haria tubatie kuhutia na kuria thimu ibatie kuhurwo nigetha kihoto kia ng'endo kioneke. Oya tugakihoka kihoto kia ng'endo ni gikuoneka kumana na gukinyamario na njira ya kurirwo mahiu make. Arivoti yo ni gututirehera mohoro maitu gitawo miaraho-ini ya umuthi gucokeria ngatho ni tondu wa kunyitanira ni kuma ria ciigarire thinacira cia rucini twatirithania wega ciigara thaa 4 ndathomura hanini ndagicokereria riu nyambiriria weekend na ngwendithia weekend njega ya kirathimo yuritwo ni tha cia nyene njitagwo Maina Kiuma mucera wa bare ya mutai Meri Mathani ndo Mwangi nake Maina ni watuma na Nyabra mucemetha-ini wa thiriri na njira ya ciko igikuigaga muturi muno endagaga ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Gwa kahinda karaya indo citiganite cia plastic cikoretwo cirĩ mũhari-inĩ wa mbere wa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie makĩria mĩtaro-inĩ ya maĩ na thĩ nyũmũ. No rĩu athaitĩria marĩa matũrigicĩirie moigĩte indo citiganite cia mĩtumba kuma mabũrũri ma Rũraya nĩciyũkĩtie ngoga ya ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Riboti ya Clean Up Kenya ya mwaka mũhetũku yonanirie Kenya ĩtuĩkĩte kĩara kĩa mĩtumba indo mirioni 37 cia mĩtumba cikĩingĩra bũrũri-inĩ oro mwaka kuma mabũrũri-inĩ ma Rũraya. The quality of second-hand clothing over time has really gone down as compared to the last 10 years. Number two, then there's a lot of argument then what is being shipped into the global south. That's, I mean, like countries like Kenya. A certain percentage is trash. I've read various reports that says 30 to 40%, and I don't know how true is that. I think maybe it needs to be validated. Kĩeha nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa indo cia mĩtumba cikoragwo na gĩko, cirenda rũkangu na mogwati ma mĩrimũ na nyingĩ cikoragwo cithondeketwo na plastic ũndũ ũrĩa ũtũmaga citigabuthe. Textile is one of the second most polluting commodity in the world after the oil industry.
So that answers the question of why we are trying to collect these materials, which justify our mission to try and divert textile not to end up in the landfill, and to give it like a second hand, third hand, fourth hand kind of use, so that it can be again in the circle, and it can be reused and reused much more. Na njĩra ya kũnyihia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ mĩtumba kambuni ĩmwe gũkũ Nairobi ya Africa Collect Textiles. Naweza penda kuambia watu wenye wanafanya hiyo kitu ni kitu mbaya, kwa sababu zile nguo zenye wanatupa, kuna zingine zenye hazihitajiki zinaenda kuharibu mazingira. Wazipeleke mahali kwenye tuliweka vitu mingi sana mahali penye wanaweza zipeleka. Nairobi ni place mingi sana tulitumia tukaweka hizo vitu, wanaweza peleka hizo manguo, sisi tuko na kazi ya kufanyia hizo nguo tunatumia. We provide the public with convenient drop-off point whereby they can be able to dispose their unused items. Number two, we also do a lot of door-to-door pickup where individuals donate their used materials or basically their used textiles. And number three, we are the key service provider for most of the private security groups here in Kenya. Therefore, we collect their unused or donated uniform. Nĩ ĩyũkĩtie wĩigĩrĩrĩki wa kũhe mĩtumba ũthiũ mwerũ. Tuna recycle sana jeans. Tunakata, tuna make sure hakuna waste inaenda mahali. Tunaitumia kufanya kitu kingine, kutengeneza fiber, vitu kama hizo. Kuna nguo zenye tunatumia zilikuwa uchafu, huenda zilikuwa ziende kuharibu mazingira, lakini sisi kwa saa hii tunazichukua, tunazitengeneza ndani vitu zingine, tunatengeneza bag, tunatengeneza vitu mingi. Kwa zile nguo zenye zilikuwa uchafu zenye zingeenda kuharibu mazingira, ndo tunazichukua, tunashona vitu mingi tena watu wanarudi kuzitumia. Mwambĩrĩria wa kambuni ĩno Alex Museme